Ĩno nĩyo mbica ya mwako wa ceceni ya borithi itũũra-inĩ rĩa Ngando, Laikipia ya irathĩro. Ihinda-inĩ rĩrĩ no nyũmba tu ĩrĩ gũkũ, ĩndĩ cioro nĩ ciamomokire na waki wa ceceni ĩno ũkĩrũgamio. Police nĩ yokire na ĩgĩtuĩka nĩ yahingũra haha atĩ nĩ hagũtuĩka police post rĩ, ĩkĩrĩ yake na ndĩrĩ wĩra ĩrutagĩrwo nginya ũmũthĩ, tondũ ona nyũmba ĩyo yakire ndĩratũteithia, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo yakirwo korwo nĩ yathire na mbere tũngĩrĩ hanene mũno. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona nĩo mahothanirie makĩgũra mũgũnda ũyũ wa ĩka ĩmwe matanyĩte gwakĩrwo ceceni ya borithi, ĩndĩ kĩoneki kĩao gĩtirĩ kĩrakinyanĩrio. Rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩagũrirwo nĩ gĩa community, na nĩ twagĩire na police post tũgĩtuĩka nĩ tũgwakĩrwo haha mwaka wa 2010 to 2015. Nĩ tũrĩ na nginya construction ĩrĩ harĩa tũtũraga twĩragĩrwo atĩ nĩ gwakwo na ndĩrĩ yakwo nginya ũmũthĩ. Morotete atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũtiganĩria waki ũyũ thengia ya ciĩranĩro ciao rĩrĩa mamathuraga. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nake akire borithi haha agĩthiĩ na agĩthiĩ Ngando, twatuirwo no kura tũrĩhoyago, twamahe kura makariganĩrwo nĩ ithuĩ. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, rĩu magũtũrehera thigari haha matwakĩre dispensary, kwaga ũguo ithuĩ tũtigathurana na tũtigeka ũndũ. Aikari maugĩte wagi wa maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũcũngĩrĩirie wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Kaburi gakwa ta rĩu ndoha harĩa ngũkora nĩ gathire, cirengagwo mĩkwa igathiĩ na tũtingĩcoka gũciona, na rĩu tondũ ndihota kũrĩithia nĩ kuoha njohaga rĩ, ndĩkaga atĩa na ndĩ mũtũri wa Ngando? Na akorwo nĩ mĩciĩ mĩingĩ andũ nginya nĩ maremagwo rĩu nĩ gũtiga, nĩ tondũ kwĩna ũici wa gĩthemba, ũrakora tũindo twaku nĩ tũrutirwo, TV nĩ ĩrutirwo. Morĩte mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gwĩka mĩtũkĩ kũrĩkia waki wa ceceni ĩno na mareherwo maabitha a borithi nĩguo kũhũrana ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩ tũreherwo security. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ akorwo nĩ ndũmĩrĩri mĩaka ĩrĩa twakĩire police post ĩno nĩ tene na ndarĩ acoka na gũkũ, tũramũheire kura nĩgetha oke na ndarĩ aroka, akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri no tũmwetereire. Joshua Irũngũ kũrĩa ũrĩ na atongoria arĩa angĩ othe twathurire na kura, nĩ tũkwenda kuona wĩra mũkĩruta ũrĩa mwatwĩrĩire nĩ mũrĩtũrutagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gacago.